ya rota vaccine ya kugiririria kuharwo tuheane hindi iyo tucoke tuke 14 weeks ningi tucokere o njanjo ici twaheane 6 weeks ciothe oguo twaheane na tuheane rota ici twaheane 10 weeks no na riu twiga 6 10 14 yes riu no tucoke kuma hau ni tugweterera ginya riu iyo etagwo primary series birth 6 10 14 primary series yes riu kuma hau ri thĩinĩ wa public sector ciana nyingĩ cietagĩrĩra nginya mĩeri 9 kwa thibitari cia mũingĩ 9 months ikaheo njanjo ya gĩthũkũ nĩyo measles no nĩ kũrĩ andũ arĩa mena ũhoti mangĩtwara ciana ciao kũrĩ pediatrician schedule no ĩyo no thĩinĩ wa private sector mũciari angĩhota nĩ ekũhota ku afford rĩu hau nĩho hokagĩra njanjo ingĩ ciĩtagwo baby friendly rĩu nĩ ngwenda kũria haha njanjo ĩno ya 6 rĩ hexavalent rĩ ĩyo ya 6 mũrimũ ũyũ wĩtagwo whooping cough pertussis njanjo ya pertussis rĩ njanjo iria tuheanaga citarĩ goro mũno rĩ tuhũthagĩra pertussis ĩyo wholesale ng'ima tukamĩkĩra vaccine-inĩ na nĩ njega tondũ nĩ rutaga wĩra no rĩmwe nĩ tuonaga ĩkĩrehe side effects nĩyo responsible ya side effects cia vaccines nyingĩ iria cionekaga mwana ukona kana thutha wa guthecwo wainuka nikambiriria kurira ona gwitwana tungi turiraga tukabataraga guthinda tukiinainio nigetha tukire na ni undu wa njanjo ya pertussis kwoguo ni twahotire guthondeka kuruta o antigen kana haria hena bata thiini wa pertussis tugithondeka kindu twitaga a cellular pertussis riu tukamikombine na vaccines icio ingi njanjo iyo riu ithano kana 6 direhage thina wa kurira kana ona ruo runene kwoguo nikio twitaga baby friendly tondu thutha wa mwana kuheo njanjo na tukumiheane 6 10 14 mwana ucio ni ekurara toro mwega nyina ni egukoma wega ithe ni egukoma wega akone andu na ni ukio andu makiheagwo rutha hihi rwa mieri 2 wanyita turambiriria gutheca kuheana njanjo eno toiga 6 weeks 10 weeks 14 weeks you ha 10 weeks ri no ko mutumia woete rutha ri ni acokire wira na muthuri ri riu tukimeraga atiriri ungihuthira no baby friendly ri mwana ucio ndekurira muno ni ugukoma wega na no ekuruta wira koguo etagwo baby friendly nerutaga wira o undu umwe neno wholesale pertussis riu tondu meyuragia atiriri ati athi gwatwara mwana gwa thibitari ya muingi ri athecio wanjira wholesale ri ati ndigukorwo ekiruta wira teno ya baby friendly no kona ciari ingi kwanja aria first time mothers makidiscuss makiuga marenda mwana wa athecwo baby friendly ungikorwo no afford ri baby friendly ni njega tondu ni gukuhe thayu nikio itagwo baby friendly no effectiveness ya njanjo ici iheanagwo kuri muingi wothe effectiveness yayo na effectiveness ya baby friendly ni undu umwe ngurani no mwana gukorwo ndanaigua ruo ruingi nyina ni ena thayu ithe na thayu mathie toro ni megukoma gukira a few ti ciana ciothe ireraga ona ici cia heo wholesale pertussis ti ciothe no aria tariu mabururi mamwe ri for example Japan
riria ma discover ciana ni irarira muno na aciari ni mararega kuoya njanjo ri makiuga ciana ciao itikuheo njanjo ikiambiria kuheo njanjo hatari na pertussis riu murimu ucio kiambiria kwambatira nikio gwekirwo research nigetha kugie na njanjo itegutuma ciana ciekete irire tondu muciari angirega kuga angiuga ndeko kana gake kana ni gathecirwo 6 weeks akigia na thina munene agoka koiga wakwa ndekuheo riu ni wamenya kana twana tuigana na tungia kuheo murimu ucio wahota gututhuka utuike thina munene riu nikio twathondekire iyo itagwo baby friendly na mundu ungihota ku afford na tondu andu matiraciara ciana nyingi muno tawe njoroge andu Amarika maitũ matiragia yanyu mwana ucio ri riu mundu amurorete wega ri mbeca icio ukwirwo urute ri ni gukuhe thayo na effectiveness no njega tukinyite 9 months kwina kindu kingi before 5 years mwana uratwarwo kwi pediatrician ri twarikia 10 weeks ri hena njanjo iheanagwo mieri 6 ya kihuti itagwo flu vaccine kihuti na kihuti flu ni rehage muno mirimu ya pneumonia no ona twahe mwana o pneumococcal vaccine ciana ciothe ni twanyihia pneumonia ni twahe mwana o Haemophilus influenza type B vaccine ni twanyihia pneumonia no hari ona pneumonia ingirehwo ni virus itagwo flu na riu njanjo iyo pediatrician ni maheanage 6 weeks harafu magacokera ringi 7 weeks nona mwana ucio riu ni athie 6 weeks ni aheo 7 weeks haria mieri kenda ri akaheo githuku measles harafu ciana nyingi cia nyingi iria nyingi Kenya ithiaga public sector ri ni ta marikagiria njanjo ciao mieri kenda no twathie mweri wa 10 ri he njanjo ya meningitis itagwo meningococcal meningitis ciana iheagwo thini wa ne pediatrician ya kurigiriria murimu wa meningitis in children ikaherwo 10 weeks ona ha 9 months ri 10 months ona ha 9 months ri kwe district imwe Kenya kana county imwe Kenya tuheanage besides measles tukaheana yellow fever kuma 10 weeks ri tuthie mwaka omwe 1 year birthday ya mbere ya mwana aya he njanjo tungiheane hau ya hepatitis A tondu tukanete B ni tuheanire B B ni tuheanire tuheane hepatitis A na hepatitis A irathie tuikite thina thiini wa bururi uria mabururi mathie na mbere ma developete tariu Kenya ni tuigire twi middle income uria andu marathie mahetwo mai mega matheru ri mai mega matheru muberethi wa hingurira ciana iria igukurira kuria kwina mai matheru ri ni ciagaga gucemania na virus iyo ya hepatitis A no ciana iria igukurira kundu kwina gikori kwina utari no theru muno ri ona ngajira riri kundu kuria gutari na andu matari no hoti munene wa kimbeca tama banda ini kuria slums na kinaki exactly toria riu Kenya rahanaga mbere ndu timicii mingira na clean drinking water turathiaga tugataha mai githima tugathie tugataha mai rui tugeka atia riu ciana icio ikakorwo ni ciona hepatitis A riu hepatitis A agakorwo mwana anyitwo niyo munini muno andekurwara muno ona no age kumenya no ni atuika immune no riu uria development irathie ri riu tukona ciana ici turahe mai mega ri irakurira kundu kwina development njega ri ni kwenda kuheo hepatitis A vaccine at 1 year hau no ho tungihota kuheanire njanjo ya chicken pox itagwo varicella mwaka omwe na pediatrician no igetirire ke tuhe imwe 12 months ucoke uke next month 13 months tuhe mwana uyu njanjo eriku iwengi tucoke tuthie 15 months njanjo no twaheanire ya githuku ya mieri kenda ri ciana nyingi titwitaga ni twikaga vaccinated no ititwikaga immunized withe ndwakiona hari ndanyita rutiganu wa vaccination na immunization tondu mwana agiciarwo ni mutumia wina hinya ri wina health njega ri
nyina nä amuheage protection immunity ya githuku kana measles na antibodies icio nä cikaraga mwaka mugima ungiheane vaccine antibodies cia measles cirio thiini wa mwana ri vaccine iyo nä gå neutralized na tondu riu nutrition yitu nä thiete nenehete ri ciana nyingä ciaheo measles vaccine mieri kenda ituikaga immunized kwoguo riu nä tugaga hena bata kuheana njanjo ĩngĩ ya measles thutha wa mwaka ũcio ũmwe riu tũmĩheanagĩre 15 months tũkamĩheane tũnyitithanĩtie njanjo ithatũ gĩthũkũ mũngai nĩ mumps na ĩngĩ ĩtagwo rubella kana German measles ĩtagwo MMR vaccines measles mumps rubella na tũmĩheanage mĩeri 15 rĩu mwana ũcio agakorwo rĩu measles nĩ egũtuĩka immunized na tũmenye mũngai onaguo ciana nĩ nyitaga ikomba ikaimba na nĩ wega mwana anyitĩtwo nĩguo angĩkorwo ndahetwo njanjo mũnini tondũ ningĩ ũngĩnyitwo nĩ mũngai wĩ kahĩĩ ũkĩrĩtie mĩaka 13 14 rĩrĩa ũndũrũme waku ũranjia ciana nyingĩ kana tũmwana tũingĩ no tũtuĩke infertile nĩ ũndũ wa mũngai kwoguo either mwana akĩrware mũngai mũnini wega nĩ kũmũhe njanjo nayo no tũreta rubella yũkaga na rash ona no age kũmenya mwana nĩ arwarire na mũirĩtu nake angĩkorwo nĩ anyitirwo nĩ rubella mũnini ona ndangĩmenya nĩ anyitirwo angĩnyitwo nĩ rubella virus ohete nda mũirĩtu anyite nĩ rubella ohete nda chances ya kũgĩa na miscarriage nĩ nene angĩkorwo ndeyo yohetwo tene thĩinĩ wa the first 3 months angĩkorwo mwana nĩ egũkũra kũrĩte ningĩ anyitwo rĩ ahota gũkanaciarwo ena malformations ena thĩna wa maitho ena thĩna wa brain rĩu nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria mathĩna macio rĩ tũgakĩheana njanjo ĩno at 15 months rĩu no icio rĩu nĩ kwa pediatrician kũu kwa andũ acio maraigua ũhoro wa baby friendly tũthiĩte rĩu 15 months ndĩrenda tũkinye tondũ nĩ gũiga tũtũraingatwo mathaa maitũ na tũcoke rĩu tũkinyie mĩaka ĩno twakinyia mĩaka ĩrĩ rĩ no twakinyia 15 months njanjo ĩrĩa twaheanire 14 pentavalent ka hexavalent rĩ tũheane booster 18 months rĩu mwana ũcio mũndũ ũcio nĩ twoiga nĩ egũikara nginya mĩaka 5 atarĩ na thĩna twakinyia mĩaka 2 rĩ nĩ tũkũheane njanjo ya typhoid tũkũheana njanjo ya typhoid heanagwo kahinda kaigana atĩa mwana na mĩaka ĩigana atĩa mĩaka 2 rĩu kuma hau rĩ up to 5 years ciana iria twaragwo kwa pediatrician kũrĩa njanjo mathiaga mongereirwo hinya so that mwana ũcio agĩkinyia mĩaka 5 rĩ nĩ mũgitĩre biũ no generally ciana nyingĩ Kenya tũkinyagia 9 months no ti tondũ njanjo icio ingĩ ti njega nĩ ũhoti wa kĩmũhuko hihi nĩ kĩmũhuko tabaka ndagĩtarĩ nĩ ngwenda nĩ ngũgwĩta mũthenya ũngĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathira ngwenda uge kiugo parting shot ĩgiĩ ũhoro wa immunization na vaccination na ngacoka ngwĩte rita rĩngĩ tũrĩkĩrĩrie ndeto ĩno tondũ nĩ ũndũ ũraciarĩ mekwenda gũthomithio kahora matingĩnyita racio ĩmwe na tũtinaria nginya cia andũ agima kana ũgĩthiĩ ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ migration irĩ kũbatara tuge atĩrĩrĩ kũrigĩrĩria gũkĩrĩte kũhonia na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũheane njanjo mũrimũ wothe wĩ njanjo wega nĩ kũhũthĩra njanjo tondũ ta ũrĩa tugaga kũrigĩrĩria gũkĩrĩte kũhonia thengiũ mũno ndagĩtarĩ Ngai amũrathime na mũtumia ũyũ ndũgatĩre gũtwara mwana waku clinic na athuri mũkendaga kũmenya atĩrĩrĩ mwana wakwa rĩ aheirwo njanjo ĩrĩkũ tondũ mũtimenyaga thengiũ rũgama ũguo ndĩkĩrĩgatha agima ona ici cia njanjo cia ruo iria cigĩkĩongererekaga nĩ tũkahutia next time nĩ ũndũ wa mathaa matũhĩra kidogo reke ndĩkĩrie hau handũ nĩ hakahu wa Kenya thene tabarĩra yothe ya Inooro rũcinĩ gĩa na mũthenya mwega kĩrĩa kĩracokerera tabarĩra ya Kĩmoni.
viscous formula that gives you a sparkling clean toilet with only one round of application. Harpic offers 10 times better cleaning than other cleaning products and great savings.